Anda, anda wewe, wewe weka maua, weka maua, weka maua, weka maua. Nataka nikisema moja, mbili, tatu upige vigelegele mpaka afike hapa. Sema amina. Sijui kama nanena na mtu. Am I talking to somebody? Nikisema moja, mbili, tatu upige vigelegele, upige Yesu vigelegele mpaka afike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anda, weka maua kidogo, weka maua kidogo, weka weka. Na hiyo microphone nyingine unaweka betri. Hiyo ndio anatumia. Hii sababu inapoteza, inapoteza, inatupa. Weka, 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 weka. Weka, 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 weka. Ah, wewe uweki wewe, auweki. Eh, huyo huyo anaweka huyo. Wewe weka, weka, weka maua. Weka maua. Piga moja, mbili, tatu, wapi vigelegele? Piga vigelegele. Piga, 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 piga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwathani Ngai witũ aroheo goci. Mũtarakiuga ameni. Bwana Yesu asifiwe. Mountain of Refuge, Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ũyũ githĩ tiwe Ngai? Ũyũ nĩ Ngai. Ũyũ nĩ Ngai. Hebu tumshangilie huyu Yesu. Ikarai thĩ. Ngai aromũrathima. Nĩ ndĩmwendete na wendo ũtarĩ ũhinga. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngũikarĩte haha thĩ ngaigua roho wa Ngai anjĩra atĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, nĩ ũndũ tu wa wendo wonanirio nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Imagine tiga nĩ wendo mũndũ ũcio mwĩnake hau ndangĩrĩho na ndũngĩramuona, gũtingĩrĩ kanitha ta ũyũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩmwe gĩtũmĩte tũrũgame tũnyitane nĩ wendo. Ngai arotũtũrĩria wendo. Mwathani arogocwo. Wendo nĩ kiugo kĩrĩ hinya na gĩkuĩte hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arorurumũkia wendo wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ngai arorurumũkia wendo thĩinĩ, wendo wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wendo, wendo, wendo nĩ ũrĩ hinya. Wendo nĩ ũrĩ hinya. Wendo nĩ ũhonokanagia. Wendo nĩ ũthaithanagĩrĩra. Wendo, wendo nĩ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe. Ngai aromũrathima. Itanaria na itanathiĩ na mbere, ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wĩrutĩire, kaũndũ gothe wĩkĩte, itua rĩothe ũtuĩte rĩega rĩa gũteithĩrĩria ndungata ĩno Ngai. Ngai arokwambararia. Ndĩrenda muge ameni. I mean it. Mwathani arokwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩgeterwo mĩguĩ ĩgetwo ĩkwerekeire, Ngai agakunangĩra. Bwana asifiwe. Ũgũtũra matukũ maingĩ nginya mũiganie. Uga ameni. Mwathani arogocwo. Mũrĩhandaga mĩthabibũ na mũkamĩgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. We ndũgũkua thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ithuĩ tũtigũthika andũ marĩ anini. No premature death in this church, in Jesus mighty name. Tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai wĩkaga maũndũ gũtarĩ mũndũ ũngĩmahota. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ Ngai ũreka maũndũ manene. Hau tũkinyĩte nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Hau tũkinyĩte nĩ tondũ wa guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Njikarĩte haha na ngona kanitha wa Ngai ũhana ũũ, nĩ ngagia na ũhoro wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ kũrĩ handũ Ngai atũrutĩte na anyita aragia ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩrĩro. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kũmwĩra na ndĩmwĩre rĩngĩ, wĩra ũyũ wĩna mwene. Mwathani arogocwo. Ndungata ya Ngai thĩinĩ wa Deuteronomy 31, ndũgetigĩre. Ndũkagĩe na guoya, Mwathani arĩ hamwe nawe, akũgwata guoko na nĩ egũkũmakia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Harĩ kiugo gĩkoretwo kĩndindĩkĩte, ndanakĩgweta rĩngĩ thĩinĩ wa andũ arĩa marwarĩte mangũ ana. Bwana asifiwe. Marĩ harĩa nĩ meyũririe ciũria nyingĩ, tondũ nĩ ndaigua tu ũndũ ũyũ, nĩ njiguaga nĩ ndĩrenda kũwaria, no reke ndĩwarie rĩu ndaheo kanya. Marĩ harĩa matũrĩte thĩinĩ wa hema cia kwĩnyarara, matũrĩte thĩinĩ wa hema cia kwĩyaga, ta ũrĩa andũ aingĩ marĩ haha mokire wĩ hema-inĩ ya kwĩnyarara. Woka haha wĩ mũico, woka haha wĩ mũndũ mũthinĩkanie. Ũguo nĩguo andũ arĩa marĩ, ũguo nĩguo athuri arĩa marĩ makoretwo marĩ andũ mahinyĩrĩirio, makoretwo marĩ andũ mamenekete mĩaka mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwarĩria ngoro ĩmwe ĩrĩa ĩkinyĩte mũthia, ĩrĩa ĩtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, ĩrĩa ĩkoretwo ĩtetwo, ĩrĩa ĩkoretwo ĩtahetwo mwĩhoko. Ndĩrenda kũmĩarĩria ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩagarũranagia maũndũ. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athuri aya maikarire magĩkinya handũ makĩũrania atĩrĩ, wakasemezana, wakaulizana, ni mpaka lini, nĩ nginya rĩ tũgũtũra handũ haha? Arogocwo mũrũ wa Ngai. Nĩ nginya rĩ tũgũtũra handũ haha? Wakasemezana. Praise the name of the living God. Koguo Ngai nĩ arenda, onakorwo ndũkuoya mũrũ wa nyũkwa, onakorwo ndũkuoya mwarĩ wa nyũkwa mwaranĩrie, Ngai nĩ arenda wĩte kamũcemanio. Haleluya, tũrĩ hamwe. Ngai nĩ arenda wĩte kamũcemanio. Wakasemezana, makiaranĩria nawe. Ngai nĩ arenda ware mũndũ nĩ etaga kamũcemanio. Mwathani arogocwo. Makĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ nginya rĩ tũgũtũra handũ haha? Aha, nĩ morania no hau hau makĩgĩa na nja, makiuga atĩrĩrĩ, aca, ihinda ritũ rĩu nĩ ikinyu, nĩ kuma tũkuma tũthiĩ. Okorwo nĩ tũgũkua, reke tũgakue, no tũtigũikara haha rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Praise the name of the living God. Ngai arongerera wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Makiuga tũtigũikara haha rĩngĩ, no nginya tume haha, tũkinyũkie ikinya tume, kana nĩ gũkua tũgũkua tufe, lakini hatutakaa hapa, hatutakaa hapa tena. Mwathani arogocwo. Ndũngĩaga na ndũngĩkorwo na ũndũ wa kũgĩa na anja ta ĩyo ũteĩtĩte kamũcemanio. Nĩ tũranyitana? Ndũngĩkorwo na anja ya kũgĩa na ũndũ ta ũyũ ũtakirĩte wĩ waika na ti kwenda kũigua ũrĩa thĩ ĩroiga. Nĩ tũranyitana? Ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria thĩ, ti ihinda rĩa kwenda kũigua atĩrĩrĩ atĩ thĩ ĩroiga atĩa. Ti thĩ ĩrakũhe anja, nĩ igũrũ rĩraria rĩcenjie mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa maranĩirie marĩ harĩa, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, na matietereire mĩgambo ya andũ angĩ. Nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩroiga. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgĩaga na kanya na kũgĩaga na ihinda rĩaku we mwenyewe na Ngai waku, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũtigaga itherũ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo na kũnyotera Ngai, ũkenda kũigua atĩrĩrĩ, igũrũ rĩroiga atĩa, yani thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ, igũrũ rĩroiga atĩa? Na hau no hakinyaga sometimes nĩ ũiguaga maũndũ mangĩ marario nĩ thĩ. No rĩrĩa wĩ harĩa ũgĩetha, ũkĩenda kũmenya ũrĩa igũrũ rĩroiga, ndũngĩona time ya kwenda kũmenya thĩ ĩroiga atĩa. Praise the name of the living God. Ndũngĩenda kũmenya ũrĩa thĩ ĩroiga, nĩ tondũ umetenga nafasi yaku na Ngai, ũmenye atĩrĩrĩ, Mwathani aroiga atĩa igũrũ rĩakwa niĩ ndĩ Helen? Mwathani aroiga atĩa about Mountain of Refuge? Ndethikĩrĩria marĩa thĩ ĩroiga rĩ, ndethikĩrĩria rĩ. Mwathani arogocwo. I'm busy kũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga igũrũ rĩa kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Na hau nĩho Ngai okagĩra, nginya rĩrĩa ũgũte, kana hĩndĩ ĩrĩa ũkũrekereria, kana hĩndĩ ĩrĩa ũkuoya ihinda rĩaku ũhe Ngai ihinda rĩaku. Mwathani arogocwo. Hau nĩho Ngai egwĩka maũndũ manene. Ngai ndĩmwĩre, athuri arĩa rĩrĩa moire ikinya makiuma harĩa, makĩanjĩrĩria atĩ magĩka atĩa, makĩambĩrĩria, hau noho Ngai aingĩrĩire, hau noho Ngai aingĩrĩire. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no nginya woe ikinya, no nginya woe ikinya. Nĩ kwĩ maũndũ tũra Twathiire tũgĩkinya handũ tũkĩmenyera thĩna, tũgĩkinya handũ tũkĩmenyera mĩrimũ. Kwĩ mĩrimũ ugaga ũcio nĩ wakwa, umezoea hiyo ni yangu. Lazima ukate kauli siku ya leo. Praise the name of the living God. No nginya ũtue matua tondũ Ngai ndaraingĩrĩra kũrĩ mũndũ wĩna itherũ. Ngai ndaracera kũrĩ mũndũ ũtaretaũkwo. No nginya wĩtaũkwo, no nginya ũmenye we wĩũ. Mwathani arogocwo. Praise the name of the living God. Na reke ngwĩre, gũtirĩ itua ũngĩtua hatarĩ wĩtĩkio. Maũndũ maya merĩ makoragwo manyitanĩte ta ciana cia mahatha. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũtua itua ũtarĩ na wĩtĩkio. Na gwĩtĩkia nakuo nĩ kũ risk. Athuri aya nĩ kwarĩ na kũ risk kũnene, tũkue kana tũtũre, but no nginya tume haha. Ona thĩinĩ wa kĩroho kwĩ hĩndĩ ũkĩraga ũkona atĩrĩ, ndahonokire mĩaka 10, njoyo njoyo o verse ĩmwe, njoyo verse ĩmwe, nĩ hendaga ũkeita kamũcemanio atĩ nĩ nginya rĩ ngũtũra njuaga verse ĩmwe kuma honoke njũĩ ũũ. Wĩte kamũcemanio, mũndũ wa Ngai, haleluya. Wĩte kamũcemanio tondũ Ngai nĩ arathiĩ kũingĩrĩra na njĩra nene mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa athuri arĩa moimire makĩoya ikinya rĩa gũthiĩ, makiuga rĩu nĩ gũthiĩ, ta imagine Ngai etereire tu ikinya rĩao arĩingĩrĩre, amacenjerie mũtũrĩre, amacenjerie rũgano, ameke maũndũ mateciragia. Ũguo nĩguo Ngai etereire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Sometimes nĩ tũblame Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Ũikarĩte hau ũkiugaga, Ngai, tarora ũrĩa andũ aitũ mathũire, tarora Ngai ũrĩa njĩkagwo, tarora andũ mati no tondũ kwĩma kwaga gwĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ na ngũkwĩra ũũ, kiugo gĩkĩ nĩ ihinda rĩa gũtua ikinya, rĩa kuoya ikinya rĩa gũtua matua. Ngai etereire tuoe ikinya. Ngai etereire woe ikinya. Ugai ameni. Ngai etereire woe ikinya, mũtumia ũyũ. Ngai etereire woe ikinya, mũthuri ũyũ. No ũndũ ũrĩa Ngai arathiĩ gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku igũkorwo irĩ ng'ano. Athuri arĩa mathire makĩgwatĩra kĩrĩa gĩothe, imagine Ngai arabatara tu woe ikinya, ekĩrĩre mũru, ekĩre mũrurumo thĩinĩ wa makinya maku. Bwana asifiwe. Na thũ ciaku nĩ kũra ikũra, maũndũ maku nĩ megũcenjia. Moranagia atĩrĩrĩ, he kaĩ thikũ mũndũ ũyũ thikũ ici areka atĩa? Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Ngai etereire, ũguo nĩguo Ngai etereire, atĩ wĩra waigire wĩra ndũthiaga na mbere and you are so much comfortable. Bana, Mwathani arogocwo. Ngai tuo ikinya ĩra Mwathani, aca, ndigũtũra handũ haha. Ngai, nĩ ndĩrenda ũnjĩkĩra maũndũ manene. Ngai ũyũ ũratũmire Sara ena mĩaka 90 ongithie rĩ, nĩkĩ angĩremwo? Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ angĩremwo. Ndĩrenda tuoe ikinya, tuoe ikinya thĩinĩ wa maũndũ maitũ, na Ngai witũ nĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtwara kũraihu thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai nĩ egũtũtwara kũraihu. Na rekei ndĩmwĩre, mũndũ wothe ũtuĩte matua ma kwĩnyitithania na maguta maya, rekei ndĩmwĩre na ndĩmũhithũrĩrie, nĩ kũrĩ na gũthiĩ kũraihu, nĩ kũrĩ na gũthiĩ kũraihu. Andũ no marie, no moige, na hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga kũrũgama nĩ ndoigire niĩ nĩ njũĩ na tũkũmenya na maitho ma mwĩrĩ ona maitho ma kĩroho. Nĩ njũĩ ĩno nĩ ndungata na nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Praise the name of the living God. Mũtikĩhũrĩre Jesu rũhĩ. Okorwo kũrĩ kanitha wa marigĩrĩrio ũrĩ na hinya, toigai nĩ Mountain of Refuge. Gũkũ cionje nĩ igũthiĩ. Toigai ameni. Itumumu nĩ ikuona maũndũ manene nĩ marekĩka, nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga arĩ muoyo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Reke hoere andũ aya, ndaigua ndĩmahoere. Bwana asifiwe. Kei tũhoe. Ngai wakwa, we mũnene wa thayũ, Jehova, nĩ ndagwĩta mĩaraho ya ũmũthĩ tondũ ndũhana mũndũ, Ngai wa matu-inĩ, na ũrĩa ugaga nĩ wĩkaga. Kuma kĩambĩrĩria, Mwathani, ũtũire wĩ Ngai, ona rĩu ndũrĩ wacenjia. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha, kiugo gĩaku nĩ na amina. Nĩ ndagũcokeria ngatho, Mwathani. Ici nĩ ciana ciaku, ndamambararia na kũrĩ we. Ndahoya wega waku ũromakinyĩrĩra. Tha ciaku iria wĩihũirwo nĩcio, Ngai, itarĩ gĩthimi. Irokinyĩrĩra ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithe tuwe Ngai wanatũrũgamia kũrĩa twanarũgama gũtenderwo, Jehova Ngai ũgatũnyitĩrĩra. Ayo ndahoya ũtũũre ũmanyitĩrĩire, aya ndahoya ũtũũre ũmatirĩrĩire. Ngai, ndũkanareke magathekwo. Jehova Ngai, reke ũtũũre ũgocagwo, reke moneka Mwathani Ngai witũ ũkagocwo, nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ kĩhoti. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũreka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa nyũmba ciao. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũramahingũrĩra njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, ndahoya gĩthima gĩkĩ, ũrĩa wothe ũrĩnyuaga maĩ, Ngai rĩ, Mwathani, ti kũhuna akahuna, no nĩ kuonakaha akanakaha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Tũgũtũra tũgũkumĩtie, mũtheithi mwega, nĩ tondũ nĩ tuonete mawĩko maku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ tondũ wa ndungata yaku, Mwathani. Ndamĩambararia na kũrĩ we, mũthĩnjĩri mũnene. Ngai, nĩ atĩ ũyũ ũngĩhota ũtarĩ ho? Mwathani, ndahoya guoko gwaku gũtũre kũmũnyitĩte. Ngai witũ, angĩambata irĩma-inĩ, wambatanie nake, agĩkĩra mĩkuru, ũkĩranie nake, Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ona rĩrwambarara. Ndatiganĩria maũndũ mothe harĩ we, Ngai. Aya nĩ ndamarathima, aya nĩ ndoiga nĩ megũtũra, aya nĩ ndoiga nĩ mekwanaka, aya nĩ ndoiga, Ngai witũ, nĩ megũtuĩka kĩonereria gĩa irathimo, nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũiguanĩri tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Hũrĩrai Jesu rũcangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Mbarikiwe sana sana. Amen, amen. Ah, patia Yesu sadaka ya makofi jameni. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Hebu simama, simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Kidogo tu. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Praise and worship. Ha, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Ha, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Kidogo. Kwani hatuna praise and worship? Hatuna praise and worship. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Ha, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka.